umuthi theketa muno na uko ithitio ni ri muthuri atwita wa muciko Safara ura wakura Githunguri ni ukugeithitio ndageithika muno wa muciko riu ri umuthi nderwo atiriri ni mundu nimerigite no murimi akijira nimerigite kwirirwo ng'ombe na ndiendaga ng'ombe akirirwo ng'ombe erirwo ng'ombe agikirwo kwi ng'ombe ihana ona ni ya mutumia mukuru na ni ng'ombe njega na ni aramendia mutumia ucio mukuru ni areka atia ni aramendia riu magikirikanira na broka kana whoever amwirira ikimwira atiriri reke tukaroka rucio tene tene ori magikira gakari ndari gakari magithie titora tikuraihu no itora kindu ta tuge o distance we magithie na magikia kwa mutumia uriku kwa mutumia uria magikihingũrĩrwo na magithie kuona ki ng'ombe murigo ti ng'ombe na maikora ng'ombe njega ng'ombe urarora ndui mundu uyu horo wa ng'ombe ni amenyaga agwira ng'ombe no ni njega na akiona ng'ombe yo ni njega muno by the way no akiona riu kiria ikite ri no agata kuhutio kiundu kia muthemba ucio na mutumia sai kimurara mendia tondu riu mwanake wa mahuti ni arekire atia ni arathire na riu ndaramenya uria gwikana ng'ombe iriku na ng'ombe yo aikimwira thogora anyita akimwira thogora akimwira riu ri ng'ombe no ri ndirendia mbeca cigana ona haya muthuri ucio akiambiriria kuhatika akimwira ng'ombe no ri kabongendia ona mbeca icio ni yathie iguru muno ndui atumia acio wonaga akuru ndui no wone ta matari ogi rimwe wicirie tari tongi mugonya very clever akimwira riu ri ng'ombe no ona kihua no gwe hana na guciona ni wona ni ng'ombe njega ri uguo nie ndiramendia ri nie ndikuona ta igeruta rutona ki ndigigwa kuma hau haya oai kemwira ni sawa atikere na thina nireka ndethiere kemwira atire na thina ni ndethiere haya athie tondu ni aguthie ri na hindu arathie by the way ri ni hacoka hoka andu angi marenda ng'ombe no ona athiete ni hoka andu angi magikeingira nao na ndahotire kumenya wega uria merana no ni ona andu maingira nao magure haya atigire na thina we agithira ethiira no igwe na batara ng'ombe agithie eritwo mbeca we ciario mbeca agithie athie ri mumwenderia uria kana uria wamwiragira ng'ombe no rerite amwethere ng'ombe ri akimuhurira the following day akimwira ona ni nyoni kindu mathaini ma thaa 10 cia hwaini handu nyonire ng'ombe ngi na ng'ombe ona yo tijoru ndioguka kumiona ri aikimwira reke turoke wanyita makiroka mathie magikora ni kwa mundu mucie na kire na ng'ombe ona toi wemwe ena ng'ombe ingi kimwe ni ng'ombe no ndireka atia ndirendia no arora ri akona tari ng'ombe akona tari ya chuchuria ure ndarahota kumoka ndia ndamikirire wega maitho-ini ndarametheria wega na ng'ombe nikihananaga na riu niakora riu mundu ungi riu haha no iwe na ng'ombe ingi ni famu nona ni famu riu arora ri ira kumutho na Brazil etha uka kuria ari na gako etha reta guthera agora ona gakunia na thabuni etha reta guthera nena ari na gako kidogo ari na gako ni safi kuruka agikirwo thogora anyita riu wa iguru gukira uria wa cucu wa iguru ni gukira wa cucu that's a businessman I like his thinking kereria
Oigoro kira wake. Asoso. Magikia na tondu ari na fatana ng'ombe ri. Akiona riu atiri undu tanganja riu ici ndere mire kugura kabanga gurere yake. Ya soso. Tutikethie kwa motho tugathio. Gagure ya soso. Aizoka wa soso. Kero ng'ombe ri. Nira ndirio. O moimo oguo ri. Ira ndirio agakona. Akeo riu itora ringi. Riu tiga kuria mauma. Riu itora ringi. Aikiro ng'ombe nirathire. Nirathire ari akumigura. Aikiona Reke ninge njoke ku. Kuria kwa ng'ombe ri ngini. Reke njoke kuria. Agicoka agithi akirengerwo ngiri cigana 5 ndarengeirwo 5 agita mundu wa bikafu magikua ki magikua ng'ombe o uria ndu macemanagio uguo na mundu ri magicemania na mundu ungi mundu cia ikino akimuhe uhoro akimwira riu ri riu makiarangia akimwira ati no na riu ono rithio wanyu riu ni wendaga wara riu ni wendaga wara muno tondu riu uhoro wa kwendia ng'ombe ri naguo ni urahana biacara yo terarehe ki thina ni rarehe thina koguo ni endaga kawara kaugi riu aikimwira atiriri Soso ri ari kuria mari kugura soso ng'ombe ri soso cio ndari ithagia aca ndari ng'ombe ici endagia ni cia mũriũ uyu ri guma na ng'ombe nyingĩ ni cia mũriũ cio soso ndakona no ni ariaga kati na no kiugo kia riu gitikindu ndirabatara ati gukora kina maiko uri urakora ng'ombe no ng'ombe na ikoragwo ire thambie wega na tondu riu ni ng'ombe imwe wakora ri ona ngimiiga hau thiko 2 ri na githe ti uguo na acoke etherwo ki mahuti etherwo mahuti na muguri na githe ndeguka riu uthiaga mundu wa ukethogora wa mbere ni cucu na nginya mburuka iyo ikoragwo wira ni katero akweria ng'ombe. Oh, that's a very smart businessman, bro. Yeah, the mother and the son. That is a smart business. Dora wale mwana kugurira kwa cucu. Raithi. Ukomegura goro. Kwa wewe uramigura goro. So no first point. Ya kwendia. Ndio no akwenderia. Na guthaitha muno akigwa no aingira bei. Gotiga no amekua ng'ombe ya mutumia mukuru yukomekua ogokua tu na drona nginya gukuhenia gwake riu araikwira riu muriu nie nona niguo ndiramiendete ona ndiwe gwika atia riu karia riu no nyandikire no nyandikire na riu niona ngwenda tubeca tou anga tondu anga wange wakwa ngia thibitari ndwe niguo mahenagia andu akwa ngake anga twina gathina gaka wanyita yes waikiro kona na ni ma handu ha gutinda kugithie kugurira mundu wina hinya na kuri ke ngurire cucu uyu ni mbeca icio nikumuteithia na ninju no akuga ndathi cucu ucio ndira mundu cia njie ndangitia ng'ombe ni hari kati yake agora kati yake nginya yagurirwo kou kana icoke kwa muri yes indo no nginya rika atia ariria mamegurire oguo goro ukira gwa cucu amegurire goro ukira gwa cucu Nairobi ni ujanja bwana hiyo ni smart business Nairobi no ara